tukiingira haria hetagwo ha gutiriha thiini wa tabarira ya kimuriro cini rwa muthi ndereti no irathie ikimataga no he kaundu ndenda kuria kuri inyuĩ matwira matwira ici nĩ cienja iratherũkĩrio ciana hatirĩ kĩndũ kĩho no mũthuri ũyũ oka na document atuchambulia nĩ mũthomete nĩ ũthomete ibuku rĩrĩ itakĩrĩ available nĩ ũthomete ngathĩti-inĩ ndathomire atĩrĩrĩ then mũrakĩvinga nyamũ mũtathomete nĩkĩ mbere ya macokio ngwenda kuongerera atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩrie mwana njoke tu gũthikĩrĩria na ndaigua tarĩ gũtirĩ ho andĩrĩ kĩhumo kĩa BBI nĩ ngeithi cia Uhuru na Raila na nĩ harĩ mũgeithio na mũgeithania tuetwo kona ciothe cia bũrũri ũyũ nĩ agenda ya mũgeithio no tutikarĩte thĩ kwĩyũria agenda ya mũgeithania na agenda ya mũgeithania nĩ ĩrĩa yagwetwo nĩ mũthuri ũyũ tũrona nake nĩ kuga atĩrĩrĩ haha hatirĩ kĩndũ kĩrĩho tondũ ĩno twate ĩno haha nĩ harĩa tũragwo tũkarĩrĩra kĩoro nĩ agweta ũhoro wa brokers irĩ haha na nĩ ngwetete maita maingĩ ngauga atĩrĩrĩ BBI ĩno nĩ maita mana kũrĩ na maũndũ policy ma implementation ya policy na macio ni executive ko implement kwina maundu mariuka ma watho mawatho maria mahitukagio ni bunge hatari gutinda githii na referendum na matirahutia constitution na maikuona ni agwetete mamwe uria rire AG wa mbere conflict of interest thondeka urehe bunge kuri wa areas cia constitution turichenjia bunge hatari guthii referendum to twetikiritio na kaundu kamwe kana meri maria magathii referendum mundu wothe akiciria horo wa BBI angiambiria guthathaukirwo ni maundu macio ri ni ukuhota kuona tari hau turiri Uhuru kuma ria twari Bomas a implementete maundu matanyihire mana matano ma BBI already o andu makiugaga BBI ndi na kiria irauga tondu andu maugire atiri na makianira na kayo kanene tukwenda maundu maya riu werwo ukwenda maundu maya uri mutongoria urore maria magucenjia watho maria magucenjia constitution maria marari kwa circular wire andu aku meke na ni hari na article 132 ya constitution iria iri kwaga president guka mweri wa gatatu hindi ciothe bunge gutwira uri okite ekite ndira ukwira atiriri maya makamuhahura tugimathoma speech ni yake na rehe part of the document guka yambirie gutindikwo ni bunge kuria twagire gwika nitakuga atiriri tari ni agweta undu uria uriho machani kahua iria pairethera sukari urimi wa bururi wa Kenya wa capture ni brokers na magieherio ni matiga kugayana urimi tari waru kuria gwitu Ndaragwa ndienda gucoka na kuto ni tugute mahinda mana tungiariria maundu maria manyitite bururi wothe gucoka kaundu-ini ka Ndaragwa no reke njuge yo gwitu Ndaragwa ri andu mari mutumia na muthuri maroka makagura waru na makarehe bataraitha na makarima na makarimira ciakinya kuri kugethwo arugamaga mundu okaga kauga ici ciaku ni ngugetha na andu akwa kugetha ni waya na arugame haria mura akarugame nyitirire gikingi waru ikagethwo ni andu aria mokire na magekira ngunia magacoka magakwira bei ya waru ici ni mbeca cigana ona ucio ni muhundire wa biacara urathie na mbere urimi-ini wa Ndaragwa ndaikeno na ni gukire ona andu aya brokers no aitu kuguti ati ni criminals no murimire ucio ni guteithia mari brokers no teithie murimi uria acha policy ni watho uri kuturari kwa gucenjia niguo horo ucio ugaruke hati watho ni policy ni amagire gukoma makiruta uguo ni nginya ma ministers ni ati atureka handu ha gwika uguo ri turi uteti-ini document ni kauga thina umwe munene muno ni kweherera kurikia githurano tukambiria uteti wa githurano giki kingi ithuothe tungiehera hau ri na ndirakwira nginya ni haria nyumite Ndaragwa haria thuritwo ri ndingicokaga Ndaragwa ngakora andu aria marenda kurugama 2022 arari rugongo ruru arari rugongo ruria arari ruria rungi ni ngwiciria mathina maria mari na andu akwa ngwambirie gwiciria 2022 gukari no tungiehera tariu ithurano cia America ciarikire ria ciarikire na irambiririe campaign irambiririe mwaka uyu tondu githurano kia November
tathikiriria ni ndona muthuri murata witu mwanake turai nake handu tutumitwo ni speaker muthenya ungi hari ugwitwo Bob Owino mubunge wa Bob Owino uyu wi haha mubunge wa Embakasi eke ngui horo tondu nyamu no thomai amutie kuga ni rajita ndo icio itachamukaga gwitu tondu ukoraga gukuraga nyamu icio marigo matikuraga kogo tutigire ino amita change ni ukurehera horo ino rauga atiriri wathi hara igoti-ini ni mitugo teo oro wa kurugama 2022 out wanyitwo wandikitwo na kuhutania na mbeca cia muingi tigari uhoro wa guthia ati ni ugathie ino ikaheana hinya waku gati na nithu wa Kenya turauga na niguo andu a Kenya magirie kurio mundu nyititwo akihutia indo cia muingi ni ukwenda ritwa riake rigakorwo ballot paper-ini thiurie kiuria kiu kuria umite uria andu a Kenya iyo niyo BBI makukwira sha hindi yo ni twahe IBC hinya tondu thikana IBC 2017 ira mageririe gwika makigeria kurugamia Sonko ni tondu ni atuika ni oritejera Sonko kana ora chapter 6 yes Sonko athire akimobilize ku Nairobi yothe yukerugamie IBC yani na choices iriko tweke mwanake wa kirugame kana twage githurano Kenya koguo ithuĩ ta Kenya nzuka yuithaniria atiriri mundu akona mitugo yo ndukanoke kumobilize andu aitu chapter 6 tukauga atiriri ndiriro hiwa ndungikorwo wandikitwo guku muthi Royal Media na hwaini wathie ka radio gaku ka station conflict of interest na watho cio ri wathoma katiba inayo na niguo rerirwo heo ni nji ndungikorwo ri mwarimu ndaragwa ugithomithia ciana ciakwa cia primary school itagwo Ngai kana iria itagwo retire kana iria ingi na no hingurite private school murimo uri ungi wa Ndaragwa kana wa Nyandarua tondu iramenya mathaa ma mwana uyu wa muthini uthomagira public school ri ndari hindi akona ndungikorwo ri niwe ndagitari Nyahururu town na niwo hingurite wabici kana thibitari ngi Nyahururu kana ukahingura chemist Nyahururu uguo niguo BBI irauga ti maundu maya mari Kakamega macio mariho na ni tumaundu twiri ithuĩ tureyuria atiriri tukurwo ni giki gia gucenjia Wanjikuri uri haria teithike o ni undu wa kwaria no gathurwo 2022 na no gatuika prime minister 2022 na agikorwo prime minister tondu uria ni njui ni uri haha ri BBI ni haha ri na arerwo ni uri gathurwo kuma kuri aria mari na andu aingi bunge ri ito ni gwirauga ino ni gwirauga ati prime minister ni uri agathurwo gatagati-ini ga kiama kiria igakorwo na andu aingi na agathurwo ni president agikorwo guo niguo yugite ri nie bara yakwe ekiria wo renda giki giuke ri ndwarehe tutigwicemania no tutingirwa na kiria gikiongo giaku ndehe tu wathie kwandika niho tugacemania tuonane ikauga atiriri mbere ya muthuri onake ni aririe nginya gwakia reke ndumoririe wani muthuri ni kwera ndona agitheruka ni ho aratheruka gacoka ganjira ndaria cienje yo bondi nake ikauga atiriri 2022 ona inyu mukirora andu aya murenda guthura bunge kwanyu ri ukorwo kimenya atiriri abunge aya no magatuika ministers koguo githura mubunge ukorwo kimenya no urathurira bururi minister ugiikia kura no gacoke kauga atiriri na niho haha hari hakirite na nikio mundu na niho ngwenda gukuria atiriri agikonya muno ni ugite ati agikoni ndarumire tuindo twa muingi ndigathurwo ri ndikarugama 2022 koguo nie ni ndirathoma na ngona haha kamurango wako ni karahingirwo ni njega kana ni njuru harwe aborogame hau mwachi nikuga ni njuru na niguo ndugame na ndikurugama chenire nikuga atiriri mathaa maitu mathiite guthie ndanyita na ndahoya kurekerwo ni guka ndimucerere ukenda kuga atiriri document ino ni ta gichungi ya kuhingia maundu maria twaugire tukuhingia mbaingi mao matoikaine ni Kenyans ati ni meho na andu ni aria ateti atongoria ni makoretwo makimobilize Kenyans kuna watho uyu no riu twina mweke wa kwambiria kumaria andu mamenye haha tiguo hari na gucoka guteithiria ciana citu cie thukuru rungiriria mikire yaku ya maundu rio munini aikoni ukenda gutongoria kana gutungata bururi uyu atiriri eke he handu mweshimwa akitira muno na oiga Sonko aheirwo marwa ndiona gakinya kanyamu kamwe gakari ka death certificate no ni uhoro ucio na twena kindu gitagwo chapter 6 eke ngwire
tuthie kumucemanio cio rari ho urore oguo tuge atiriri ni selective memory ungumania wothe wa neko bururi uyu aingi ndiramonire mari hau riu ngeuria atiriri mwathi no ukugiria acio ndironire tondu is a formation ungirora riu is a political formation ironeka ukari horo wa Goldenberg ukari horo wa Glorising no ukakora ati ni selective memory tutirenda kuririkana waganu wa tene turenda kwambiriria kuririkana nginya haha ni hatukuga ati TJRC yiko na niho hari agenda ya mugeithania na mugeithia rekejarie please kindu kimwe tikaga tu muno turi atetire ni twaragia muno na twaragia idealistic maundu maria ideal maundu matari practical ngano cia marimu turathikiriria mheshimiwa na tuwe ndirakiuga guo ndirenje horo njena ateti maundu macio mothe agweta matikuri kwaya discussion on emwe on emwe akomunia rito ni yite agirwo gutwirwo in 1 month atuike ni muici nigetha chapter 6 emunyite andu merirwo ni maiya NYS miaka 3 mithiru na muno gwituika mbeca ni ciakuo na makunia ciro cio ri igoti ni 4 years after atuike ngoma ta andu a Kenya ugicoka ati utuike mundu cio kugiria rugamena miakena igotire muto kumutua ni yite mundu ta Sonko no we must no mwaka twaije ku respect laws iria twina cio umuthi tutiracie gitio na nikio kiuri kuri urajuria andu marugamite hari magwetetwo ni makoretwo na ungumania utiganite muingi na magwetetwo ungumania ucio ri gutiri goti ni matwaritwo makahituika ni mahitukite to katiba ni yandite chapter 6 ya ku determine mundu ra wikite mahitia na katiba ikoiga atiriri sheria ingi ngianjio ikoro mugaru na katiba eno that sheria is void as far as this katiba is concerned so rugeja wa siasa sheria ingi igokoro mugaru na katiba yugite mundu wothe and bill of rights mundu wothe no maka justice process irumirerwo is a fact of might is a fact na nyongera juge atiriri ure jugire ni cieja trashe mokirio jokere juge hena example igi ya slave trade atomo America muthungu nigetha ma control ri ni amavagire groove ithatu kwa ina house negro kwa ina yard negro na field negro na yard negro ri nucio raheo tumathavu twa guthiuruka guteta field negro ri koragwo nyumba ri ire mukombore koragwo nyumba ri to ni raheo na tukuo twa mutongo twa munene ri iyo na ije gukira negro ri itate mahuja na kala ruitikiro munene ne kala ruitikiro munene nake negro ri hari ajari ikaria tu tunini turia turekate turima kwi negro yake ya nyumba woiga negro yori ugathire ya field acio theri turi andu a Kenya ri tutingota kuiguana tondu we na we mwega kungira to we ni ureka atia uikarite ra metha ya muno ni uraria matigio direct na ni ndirareire na ninga gutigiria andu a Kenya no mwaka tukinye handu tugia atiriri tutie gwitua ng'ombe tugakamwo nu tutie waste time thirikari ina mechanism na machinery ya gwika maundu macio mothe mandikite BBI aiko ni ungumania aiko ni policy icio cia gutwarithia maundu na mbere aiko ni urimi aiko ni anything ni turoni iria riraguire bei undu wake we know ni tondu ni tura importire powdered milk duty free iria duty free ni ra importire bururi uyu ringi muno ona ro rirachumukio makabuni mara mathondeka iria how can we be so nonsensical twaje gwiciria ati ni tukurehana bilioni 500 nigetha maheo. Come on, let's stop. Tugetire tutigora hwana ngini ngoro icio ituire rwago na riu thutha woko buguthire meka magana meri. The black Americans still fight with each other. Actually, for information, black Americans fight for more with each other gukirora marwa muthungu wenyewe. Ndu wa house negro, ya negro na fi negro. Nitutige tuika negros. Nitutige andu makurugamira na ma hari eri. Mheshimiwa. Tondu aruma na ndeithia Yendi romanete atare mheshimiwa riu hari mundu urugamirire Wanjiku na o thutha wa miaka 5 ne thia agathurana miaka 5 kuinukia ki ito maita maingi ru akainithio ni ruru na gocoka ukirwa atiriri guti guthuna tuthuranaga ni political formation makauga ni x na y Wanjiku tu no gathie ni Wanjiku ari menya ena uhoti wa kuga ati riu ngithura mukami no ndimuthure minister
no thure ng'ania na accountability ati to uria ati ungithurwo miaka 5 andu anyire mangirakario no makugucie. Reke njuge Waihura Wanjiku wa thikũ ici titarĩra ithuĩ twaroragwo nĩ moĩ nĩ makuũkĩirwo nĩ maũndũ, na nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa Mwathi araria na no ndĩrakena nĩ ũrĩa Kĩoni araria, na ũhoro wa document ĩno Kĩoni nĩ auga wega mũno harĩa atĩ BBI ĩno no ĩtuĩke implemented kũrĩa bunge, na tondũ nĩ riboti rĩ no ĩthiĩ gekwo amendment. Kwoguo rĩ niĩ ndirona he bata wa gũthiĩ gũthumbũra Wanjiku macinani. Wanjiku agĩrĩrwo nĩ kwamba gũteithio ũrĩa njugire haha, amenye ũrĩa mũtũrĩre wake ũkũgacĩra, tumenye ũrĩa biacara cia nyama kĩma igũcoka, tumenye business community aitũ tondũ nĩ maninirwo nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha magĩe na mbeca mũhuko economy itũ ĩkũre. Ũhoro wa BBI tũtigane nayo tondũ Waihura ndakwĩra ma ĩno BBI yatuĩka atĩ rĩu nĩ ũhoro wa gũthiũrũrũka. Ũmenye ithuothe tũrĩ a siasa na ithuothe twĩna tũnua. Gũtuĩke rĩu BBI rĩu yauma Gĩthumo ningĩ gũke thiĩ Nyĩrĩ ningĩ yume Nyĩrĩ ĩthiĩ Kiambu, icio rĩu nĩ siasa twanjĩrĩria na bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na tũtigũkorwo tũteithĩtie mũnene wa bũrũri. Waihura nĩ ũririkanaga niĩ ndoka haha ndaugire handshake yarĩ njega, no ngiuga harĩ mũndũ warĩ na wenji na ũkuria. Rĩu wenji ũcio nĩguo thaa ici nĩ tũrawona. Rĩu thaa ici maũndũ marĩa endaga rĩu nĩ mwareka. Tokorwo ageithĩrio akĩheo wĩra ũcio wa kũruta. Ndũgũtirĩ wĩra ũngĩ angĩakĩheirwo tu wa deputy president njega kana minister. Ndokorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa utire na araruta wega biũ. Na hiyo no ũrĩa wakĩmũheire ndaina thĩna no. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ na ithuĩ tũraria ma, ithuĩ tũtirathikĩrĩrio. Mũndũ ũrĩa ũraria maheni ũcio nĩ ũrathikĩrĩrio na nĩ ũraheo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene. Ũndũ ũcio nĩguo mũritũ mũno, no niĩ ndĩrauga gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkie. Nĩ mũkũhotana na mbara ĩno nginya ithuĩ tũtikũrũa tondũ tũtirĩ na hinya ũcio wa kũrũa. Ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka no kũrũĩrĩra kĩhoto. Waihura ngwĩrire ũngĩrũĩrĩra kĩhoto gĩgũtũra nginya tene na tene. Na nĩ ndĩrenda kwĩra mũtongoria wa bũrũri raini ĩyo aragĩte rĩu ũhoro ũcio wa ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa kuongerera andũ aitũ nĩ ũronĩte rĩu gwitũ mbeca ciatuĩka nĩ ciaheanwo. Andũ a Western nao nĩ maraugire nao nĩ marenda kũmenya ũhoro wa cukari. Ndĩrenda ũnjĩre rarĩ we rarĩ kũrĩa rĩ kũrĩ handũ ũraigire mari andũ cia cukari, tondũ ti ũhoro wa ũrĩa Wanjiku angĩteithĩka, nĩ ũhoro wa ũrĩa enyewe mangĩteithĩka mahote gwĩteithia. Ũguo niĩ kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kũrĩa tũrorete. Ithuĩ nĩ tũrahũrwo na tũkerwo tũkire, no mũthenya ũmwe nĩ tũkamenyeka atĩ maũndũ marĩa tũraria macio nĩmo magĩrĩire na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tondũ ithuĩ tũngĩenda President Uhuru Kenyatta akĩehera gĩtĩ-inĩ gĩake agatiga legacy, andũ magatũra mamũririkanaga, no andũ matigatigwo na kĩronda thĩinĩ wa ngoro nĩ ũndũ mahatĩrĩrĩkire gũkĩra ũrĩa mahatĩrĩrĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. No ũguo nĩguo kũrĩ Waihura ihinda-inĩ rĩrĩ. Guoko wa gũkora igũrũ Waihura ajuge atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia. Wa mbere athuri aya na mũtumia ũyũ twĩnake mũtongoria wa bũrũri wa kũrĩa mwena wa bũrũri ũrĩa tũriganĩtie naguo Nyandarua. Inyuĩ mũtingĩgĩũka mũtwĩre cia Wanjiku na thimũ, mwĩna thimũ tomai nyamũ ĩno mĩ download. Tiga gwetea kuga Wanjiku da download na endo download nĩguo thome ta hau ũragweta ũhoro wa judiciary ũthiĩ article ũthiĩ paragraph 146. Wathi 146 rĩ for information ngetha hiyo 146 kani nĩ ũkũrĩkia gwenda ũrĩ thomete riuma itherũ rĩa discussion na itherũ rĩtikwenda rĩkareherwo bũrũri mũgima ngwaragĩria on behalf of Wanjiku thomete aya nĩ sorry agĩkorwo nĩ ũthomete I've read it article kana paragraph 146 no ngũkĩwete mwario waku tondũ kugĩte ndũthomete na ndingĩmenyire nĩ ũthomete na ngoro. No 146 ĩrari ũhoro wa judiciary addressing exactly what he has said. Public confidence na judiciary hatirĩ. Tũgwĩka atĩa nĩguo public confidence na judiciary ĩgĩe mena wĩra wa kũruta nĩguo macira maya matũra igoti-inĩ andũ matũrage moragie cira ũyũ wa mĩaka 3 wagire gũthiĩ na mbere nĩkĩ. Na BBI igathiĩ hau mbere kauga atĩrĩrĩ na nĩ ũrĩa tũngĩiguithanĩria ta bũrũri. Na haha nĩho mũndũ mũkunye araigua kĩremwo ikauga atĩrĩrĩ watho rauga atĩrĩrĩ wanyitwo nĩ igoti ndũkarũgama. No tukauga atĩrĩrĩ ta mabũrũri marĩa mangĩ marathiĩ na mbere wagĩa na kĩũria kĩo ndũraremwo nĩ kweretha amba wehere. Na nĩguo gwĩkĩtwo nĩ Sonko ũgekwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waititũ na arĩa angĩ wacira wathira warĩkio rĩ coka. Ũguo nĩguo BBI irauga ĩgekĩra hinya ũrĩa Mũmbi Ngũgĩ araugire na Kenyans makaiguithanĩria ũguo. Rorai nĩguo mũmenye nĩ tũthiĩte na andũ metĩkĩre tũkinyũkie tiga gũtigwo ro harĩa ũrĩ. Mwaka ũrathirire rĩ ndona mũndũ wĩtagwo Bobo Wino harĩa mwaka ũrathirire tũtanageithania rĩ ODM ĩngĩhũrĩte kũrĩa nginya Raila ngĩrĩ harĩa atĩ mũthĩ no ta yarĩ nayo
no muthe ari wiki na mawakiri make Sonko arathire igoti-ini gutire murungano ura wa Nairobi urari hau tondu ni tukinyukithitio ni document ino na meciria na ni software ya meciria maitu na twagwika uguo tuiguithanirie hau twambiririe kwaga na ndenda kuga atiringirikia tunyitirire Uhuru Muigai wa Kenyatta a implement document ino to ni arame implement na niwe mugeithania tiga guthinio ni ndeto cia mugeithio ucio nake ari na agenda yake wagitahwo ni ndeto cia mugeithio wariganirwo ni mugeithania niwe mwari mwene iruga turikirie hau na wandiki ndeke ndikirie haha riu turikirie hau ni akugwetete atiriri warora haria na ni wagweta warora haria ati andu aria mararika Kakamega mahana tari itari kithingo maraturia ri mayuire maroro ri BBI irauga atiriri nginya acio matikana rugame ni mukunyitirira bururi ni mukunyitirira Uhuru acio matikana rugame kana muri kienyu kia iguoya no mheshimiwa kioni ure turauga no atiriri nyamu ino ni uke bunge tu implement tutigane no horo wa ona ti yako implement ni bunge yes wangera raini ya bunge no ukura mithome wone ti bunge iki bunge kaundu kandikani ni thomete maundu macio mothe tondu na mheshimiwa ni utukohirie muno ri era mundu ranjuria atiriri Kamau aroria atiriri we mutongoria wa mung'ethaniro ri nyaga atia igoti itokorwo kiuria atiriri ukora bara ciothe ri tondu ati mwina mauigui makuga magoti matireka no mutunga etagwata maraga augaga atiriri Njenga ni ndigũtua macira na mauigui rehe yo ira haya ndikikorwo kina thina no nini oria kiurire kengwire tukirikia tukirikia aga gutia igoti niki tondu athii kuria Kodere andu ni mokiraga makamunyitira akagutia igoti tungiguithania ta bururi guothe ati tutigũcoka kunyitira andu na matarate igoti ginya we well ni gukuringana na witikio wa mundu mundu ahedeka ta bururi ni tuvoromire sheria judiciary ina wira wa gutua macira ndiratua macira tutiagirwo go create law enge kana document enge ya kumira mukora magirwo gwika aiko marega ndarahota gutua macira muvute wira ucarie mundu ungi mwikire kuringana ciugo cia mundu muhoteki wega andu acio matararuta wira ino irakinyukia mbere yao na ndungitiga guthie na rugendo tondu ria muguthia ona nyota Babu Owino nake oria ohe horo wake auga BBI no ni rathie manyitite mundu ni atikirite hari igoti-ini tukirikia Alex Mwathiri twacokia ngatho macia turege gwitaga maita maingi mheshimiwa Jeremia Ng'au Kioni no turegwita rigi gutukinyukithia makinya kuria twerekeire undu mwana mheshimiwa Rehab mukambi twacokia ngatho no alega twari horo wa VC kiama gucagurwo riu ningi agatuika ningi ni akweheria ni tukwaria ndeto icio na Njenga tugukoretwo twathoma thimo 23 inya na 5 thimo 23 na inya na ni wega ukamenyaga mheshimiwa ni wa PCMF konde muthomere kiugo tiga kwenogia na kwenda gwitongia gia na ugi wa kuhota kwirigiriria no wone utonga ucoke ufuirie ne gukorwo ti itheru utonga ni wimeragia mathagu na ukomboka ta nderi yerekeire matu-ini iyo ni BBI waine tugukorwo thiini wa tabarira itu ya gukera tugukorwo twina Michael Njenga Professor Ngũi Njoroge na niĩ ndĩ twaihũra tũgĩthiĩ na mbere makiuga BBI ukahanda mĩtĩ tũgĩrĩkia mĩaka ĩno Njenga gũkorwo kwĩna gĩthaka kĩega gũkũ ĩkũĩ-inĩ. Asante sana tuthie kuria mwena wa milimani kuria ndona ni hingo mundu gwitwo Babu Owino harathomerwo thitango ciake tukumutiga na mbica icio mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. The affidavit where he was arrested. So what was he doing in the hospital? It shows you the character of the accused person. Forget about what they're telling you, the antecedents. We have got one, we can be able to prove. What can they do? The accused person is a family man. He's got a wife, she's here in court. She's the one standing up, yeah. What? She has a young child. I didn't get that bit.